Job.
Natuamini na tuombe. Jehova muthamaki Ngai wa nduire we kigongona gia thayo Ngai wa matuine ni twathengerera mbere ya uthio waku ona mbere ya kigongona giaku iruritwo netha na utugi Jehova o mbere tukenda kuhera meka na mahitia maria tukwihirie muthenya wa mothe Ngai ni tuiguite ndutaranite ni tuthugundete ona kwira ni tuonete ona tukahutia Ngai wa Israeli macio mothe maya gukora ni matuikire meka ona mahitia mbere ya maitho maku Jehova aikorwo hari undu muthamaki Ngai wa Israeli ungetuona naguo thiini wa ngoro citu wa gutuika kirathimo hari we Ngai wa Israeli ni twahoya witikire gututhambia na witikire matine gutuiguira tha thiini wa ritwa riaku itheru Jehova Ngai wa nduire undu mwana uguo Jehova Ngai wa Israeli twina ngatho cia mwanya hwaine wa umuthe tondu wa wega uria utwikite Jehova Ngai kigongona gia tha ni wega Ngai wa Israeli ni tondu wa igomana riri utugomanithanĩtie haha Ngai wa Israeli ni njui Jehova Jaira ni tondu wa tha ciaku ni tondu wa hinya waku ni tondu wa utugi waku Ngai ani korwo muthamaki tiwe ukwendete Jehova Ngai wa Israeli riu tutingekiri haha ithe wa kigongona indi ni tondu Jehova Jaira ni wabangite na ugatua muthamaki Ngai wa Israeli ni tuiga ritwa riaku rigocwo ritwa riaku rikumio ritwa riaku ria barare Ngai wa aria mari muoyo awa muthamaki amukira ngumu na ugoshi ni tondu wa maundu maria wikite Ngai atwasema ni asante Jehova Jaira atwasema ni asante ni kwa minajili ya Mungu wa Israeli umetenda my father asante ni kwa sababu ya ubali huu Mungu wa Israeli umetuleta my father asante ni kwa sababu ya ubali huu Mungu wa Israeli umetutendea my father hatuna budi la kunena na kusema Mungu wa Israeli una mengi Mungu wa Israeli ambao umetutendea Jehova Jaira hivyo basi twasema jina lako litukuke jina lako liinuliwe my father ila wakigongana twagushokeria ngano na twagutia muthamaki Ngai wa Israeli tondu thamatine Jehova Jaira wako hutia na kuhonia itha wa Israeli itha wa muraya Jehova Jaira ukamuruta gibari-ini kiaruo itha matine Jehova Jaira ni aingi mageraga na magakoma gitanda-ini kiu na makare muone gukira itha wa kigongona indi muthamaki iyukia ngumu na ugoci muthamaki Ngai we nduire ani tondu muthamaki Jehova Jaira arathiete ena ruo itha wa Israeli arathiete muthamaki Jehova Jaira atakumenya uria ithumatine kuri indi muthamaki Jehova Jaira mucoketie ena thayo Ngai wa kigongona amukira ngumu na ugoci tondu wa uguo wikite Jehova amukira ngumu na ugoci ni tuigane wega Jehova Ngai wa Israeli ni tuigane wega Ngai wa aria mari muoyo ni tuigane wega Ngai wa Israeli ni tuigane wega Ngai wa Israeli ni wega ni tondu wa kiheo kia muoyo ni tondu wa kiheo kia muoyo ni wega ni tondu wa kiheo kia muoyo ni wega ni tondu uconorete gikuo ni wega ni tondu uconorete murimo ni wega ni tondu uconorete ndwari Ngai wa Israeli ni wega ni tondu ni uconorete tho ciake Jehova aritwa riaku rirogocwo aritwa riaku rirwambarara ni twagucokeria ngatho muthamaki ni tuigane wega Ngai wa mathini urotura ukumagio Jehova urotura wambararaga ithe witu ni tondu wa kumuririkana ona ni tondu thamatine wa kumwika wega ithamatine ririkana Jehova Jaira ani ndungata yaku na undu wa wira uria umweteire Ngai muthamaki Jehova Ngai wa Israeli wira uria Jehova Jaira wamuheire muthamaki ati gukorwo ithamatine Jehova Jaira tene kwena ungi ithamatine ungirugama mwanya-ini ucio wira uria muthamaki Jehova Jaira arutaga ri waye gukorwo Jehova Jaira ni ukenagio bururi waria mari muoyo ithamatine muturiria Ngai wa Israeli ni twamwitiria hinya mweru Jehova ni twamwitiria hinya mweru Jehova ni twamwitiria hinya mweru Ngai ni twamwitiria hinya mweru Ngai ni twamwitiria hinya mweru Ngai athaine wa ritwa ria Jesũ ni twamwitiria guthii na mbere riu athaine wa ritwa ria Ngai ya mibango yothe ya thu mibango yothe ya saitani mubango wothe wa nduma ni twaukirira riu ni twaukirira riu ni twaukarania riu ni twauma riu atuiga nduri na hinya atuiga nduri na uhoti athaine wa ritwa ria Jesũ rubara rothe rwa gikuo atuiga rutire na hinya rutire na uhoti athaine wa ritwa ria Ngai baba ni ugutuma ature muoyo o nginya riria akaigania ithe witu atuiga itho wa macire karagu egutura muoyo o nginya riria akaigania uguo niguo twagakwira saitani wira turarutira saitani ati uyu ni wa Jehova uyu wetitwo ni Ngai na egutura muoyo ni nginya riria akaigania athaine wa ritwa ria Jesũ inyue tho cia uhoro wa ma inyue tho cia uhoro wa ma inyue tho cia uhoro wa ma inyue tho cia wira mwega iguai atiriri ati ndungata ĩyo ya Ngai ĩgũtũra muoyo nginya rĩrĩa ĩkaigania athaine wa ritwa ria Jesũ ũguo twaiga roho wothe wa nduma roho wothe wa thĩna roho wothe wa thibitarĩ ndũrĩ na hinya na ndũrĩ na ũhoti
Ngai wa ngoda guthaira uhu angikorwo he kindu kingihite thiini wa mwiri wake Jehova itikira kumunyihanyihiria angikorwo he kindu kinyihite itikira kumuongongerera Jehova owe Jehova Ngai wa Israeli umenyaga uhoro wa thakame Jesũ wamenyaga uhoro wa miutha wamenyaga uhoro wa mai mwiri-ini ithomatini wamenyaga kindu giothe mwiri-ini Jehova njira thondeka mwiri wake Jesũ muthondeke Ngai wa matu-ini muthondeke Jehova mwike wega Ngai wa Israeli thiini wa ritwa riaku Ngai murathime hamwe na family yake mutuge Ngai wa Israeli mwike wega na umuonekanire thiini wa ritwa ria Ngai Jehova nitwetiganaria hariwe undu wothe ungiguka na wario thiini wa gikaro giki Jesũ ndaguthaitha ugia hamwe na ithuĩ gatagata-inĩ gaka Ngai onekana Jehova njaire na uge na wike wega Jehova thiini wa ritwa riaku Jesũ kiugo tungiheo handu ha Ngai wa Israeli atuiga mwenyori wa mugate mbere yaku Jesũ witigire kumurathima na kumutuga Ngai na wandu aya makinyangire nginyarire ciao thiini wa gikaro giki Jehova makiumagara na makihunduka ona magicoka-inĩ wa Israeli ona aria ngitho matine marauka itho matine twamahoera tha cia thabarĩ na tondu mucukani na kenaga rĩrĩa wĩkĩte wega aya marĩgitagĩrwo nĩwe aya marĩmenyagĩrĩrwo nĩwe aya marĩonekanagĩrwo nĩwe aya marĩrĩithagio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Jehova nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ wega Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩrwambarara na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ Ngai twahoya na twacokia ngatho tuge ameni. Thank you. Eto yo gremo wa gari mo bala ya yo kete mamula ta karaku o tikete na ni batidi aluta Salma good o tino ke to ko ka monene to duko na dumoro ga limene ngere ne ko kala duto na tuwega to ke mahigiria no tikona mathi mategute kigo kya gari no ta heto kigore reka wa mwana to ngi itiko wega ngela wa mwana to le karibu goko itisha ifuri nisioka siamo kujoro no Frank kana okere ona kile yo kai makojuro magira amura magira hapo ukamura ogegani ila ndo karibu Mugani abaso amen wewe ndio mwitekia amen ndio kutika mulero wewe wewe mwangalie mtu mmoja mmoja anadora mmoja yoje baadhi washa waka nalo wito ndo tukali thank you tutakuwa ba kumenyana ndo wega kwa kumenyana kwa kumenyana hichi kama tuheo kingo wale tuheo kingo bila kukoneka kwa tao wetelera tuwape hangole hana adi alapo tuwa waje kumenyana hadi na mtu kati teta muno ngateli pansi na tona to shereire mutugati ndio tuomenyana kama tuko matena muno tena muno ekole ya ida sera we nisi basenta akeina tugishoka tugitoroka meme ndio tunataka kama muno utumio yo tutakuru lakini hata ndio ndio kama kama mbele dia unaona tunaje tutani agishoka nyo tukeragagia akiuraga na Ngai nake mure tondu agitio giake na itho wa muraya riu ni kwenda nake tumwe gitio giki nigetha okira tugaithie agite kigo tono baba itu ini no tugataini agiturathima kana angi ari tugu wega na nikio fansi na mutugatini na igua ndagi hota gukira tegute kigo gia baba itu nigetha hote kwenda na ini njega ya kwanya oguo kanya gaka nikatuhe baba itu wa Tamaro na heze ndugu ruto moyo-ini nigetha atugaithie na ni kigo kimwe kana hani gake Nata, karibu.
nĩ mũkũithĩtio mũno na rĩu no nginya ndĩkĩmũgeithie mũrĩega na gũkĩragwo mũndũ akĩgeithagio rĩmwe gĩkũrĩro-inĩ Ngai amũrathime nĩngwendete gũikara thĩ haha tiguo ũrĩa mũhunjia kũhunjia onaniĩ na athuri manakinyia mĩaka itũ tũtiendaga maũndũ maingĩ twendaga kũhorera na tondũ niĩ wĩra ũrĩa ndutĩte nĩ mũiganu kwĩrorera ciana ikĩga ngaiguaga ũrĩa mũreka ũhoro ũrĩa mũkwenda ngakenaga na mwarũa tondũ no mũrakĩrũa ngamũtigithũkania na toguo so ndigũkena gũkĩaria maũndũ maingĩ ndakĩaria gĩtĩo kĩu na Ngai akĩmũrathime mũno tondũ ũrĩa wĩhoge atĩ ngoro yangu gũkua gũtũra muoyo nĩguo wĩrahagĩre mawĩko maku na ona ithuĩ twĩaga gũtirĩ ũmwe witũ ũgũkua Bwana asifiwe tũgũtũra muoyo nĩgetha tũhage mawĩko ma ũrĩa Jesũ itũrĩte kũrwara mũno ti gũkua na nĩ twanagĩthoma Bibilia twanakorwo na tũgakorwo tũgĩiga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩakũrwarĩte mũno nginya tũkambĩrĩria kũmugĩra oho no Ngai akamũhonia aibu arwarĩte nginya mũtumia wake toĩ wake amũraya ona rĩu handũ harĩu twakinyania na Ngai rĩu nĩ waritũ no ma nĩ atĩ no akĩhonire na Ngai akĩmũcokeria ũgima wake wa mwĩrĩ na riri na maũndũ marĩa mothe tũgĩthomaga nĩ mũkiuge ũguo tũtigũkua ithuĩ nĩ twĩrĩgĩte kũina rwĩmbo na tũtĩrĩtwamĩkĩra ithuĩ tũtigũkua tũgũtũra muoyo nĩguo twĩonagĩre mawĩko ma Ngai nĩguo twĩonagĩre makaina ũrĩa twandĩkĩte mwongerera maũndũ mangĩ nĩ watho ithuĩ tũtigũkua nĩtũtũra muoyo nĩguo twĩonagĩre mawĩko ma Ngai Rĩrĩa tũnyite nĩ ũndũ wa mũndũ rĩrĩa mũico ithuĩ tũtigũkua nĩtũtũra muoyo nĩguo twĩonagĩre mawĩko ma Ngai Gũtaga ũthogothe mũthamĩro nĩ wanyitana mwandĩki marũa nĩerĩgĩte kwandĩka marũa koiga mũrĩndĩkaioragwo hamwe na Ayahudi kũndũ guothe marũma marũa ma koiga kũninwo ithuĩ tũtigũkua nĩtũtũra muoyo nĩguo twĩonagĩre mawĩko ma Ngai ithuĩ tũtigũkua nĩtũtũra muoyo nĩguo twĩonagĩre mawĩko ma Ngai wahereire atĩrĩrĩ atĩ ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũrĩ riitũ-inĩ andũ arĩa marĩ muoyo muoyo kwena kĩ wee wĩna mwĩhoko wa gũtũũra na gwĩkwo maũndũ mega na manene nĩ Ngai tiga nyũmba ĩno roga tũnyenderia rũgaya nayo he maũndũ mangĩ Ngai ararĩte muda ũyũ Bwana asifiwe rĩrĩa ndoka gũkũ na niĩ ndariũka rĩ to nginya ngĩarie ciugo cia kĩrathimo kana tiguo ona gwĩkĩtwo maũndũ nĩ Ngai tondũ maya no mawĩko ma Ngai rĩ na ithuĩ mokorwo no cikimũrerega kuga nĩ ũndathimĩte no nyongerera kana tiguo na nĩ mũtumia ũcio nake arĩ roho Ngai nĩ ũndathimĩte no nyongerera kana tiguo angĩkĩongerera no ndarĩ ũru Bwana asifiwe kĩbungo kĩa mũico kĩa rwĩmbo rũu tũraina kiugaga atĩrĩrĩ nĩgũkorwo Ngai nĩ warĩa marĩ muoyo tũgũikara mũno o nginya tũkaigania iroto nacio citũ ikinyanĩre tũgocage Ngai nĩũndũ wa wega wake ithuĩ tũtigũkua nĩtũgũtũra muoyo nĩguo twĩonagĩre mawĩko ma Ngai Nĩgũkorwo
ndĩrenda kũihũria mũndũ wa kũigwĩta atĩ tondũ ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi na tũtingĩũka gũkũ tume kũu guothe tumi Ngai atekũharĩrie kaũndũ angĩra tume na kona Bwana asifiwe ũguo tũrekererie hau na mũrathime ndakenera Ngai mũno ona nĩ tondũ wa gũtũma Karangũ nĩ thibitarĩ nĩ ndĩracaĩte mũno tondũ nĩ mwana nyendete nĩ mwana itagũire ũyũ ndahana ũyũ ndakatia mũno ndahana ũyũ wanyitũra ndĩroiga wega Ngai akĩmũrathime Legio, voleva vedere wega. Dermo. Legio, vuoi dire che la chiamo? Vuoi andare di nuovo? La chiamo tu lì. In Jesus name. Legio, perché tu che non ti vedi? Tondũ nĩ mũndũ tondũ kwĩna andũ marahingira ndogo nĩ menda gũthiĩ na ndikona mathi mategwĩta kiugo tũka gwĩtũga hatirĩ hĩndĩ Ngai angĩtũcemithania gwĩtũgũ hatarĩ kiugo na tũkuĩti ũguo rĩu ndĩrenda mũtungatĩri okĩre tũmũhũre karuhani karibu mwathani arogocwo mwathani nakushia nao mũna rĩngĩ hau rĩrĩ harĩ mũndũ wa kĩrĩa leti wake Tareke itugeithania ũguo mwathani arogocwo mwathani arogocwo ithuothe tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa Karangũ gũkorwo umĩte thibitarĩ niĩ ndakinya thibitarĩ Nairobi hospital na andũ nĩ marohekete nĩ ũndũ wa maũndũ ti gũkorwo atĩ ngwĩcerithĩirie ũmũthĩ no nĩ atĩ ndakinya nderwo nĩ ima ũndũ wa makia nĩ atĩ andũ acio marigwo atĩrĩrĩ tondũ maronete Karangũ akĩreherwo nĩ arata iheo rĩ tũtigĩre matunda macio mwacoka namo atĩa you know it's like nĩmenya tũtirĩ tuona mũndũ wa discharge ona njĩra mũthemba ta ũcio mũthenya rogocwo ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩ mũndũ mũtĩĩku nĩ mũtĩĩku wĩra ũcio ũngĩ wa gũtĩĩka ona ngoma angĩenda kana ende atĩa mũndũ mũtĩĩku nĩ mũtĩĩku na ithuothe nĩ twendete Karangũ na kĩĩ tũmĩte tũke gũkũ niĩ hakwa ta niĩ gĩtĩo gĩkĩ ona Karangũ na mũthuri wakwa nĩ arata mũno na koguo ndatũmwo arĩ niĩ nĩndigua nyihĩte mũno igua ngiuga mũthuri ũgwĩtwo Heze Ndung'u arũgame aine tondũ akĩanjirie kũina niĩ ndĩrĩ o kairĩtu kanini mũthuri to ũgwĩtwo Apostle Job nĩ mũndũ ũkĩhunjĩtie mũno mĩaka mĩingĩ mũno Karangũ mũthuri to ũgwĩtwo mũguni nĩ pastor atumia maika na ithuothe twĩ haha mwathani twarogocwo gĩkĩ ti kiugo tũgũbangĩte kwaria itũũra rĩrĩ no tondũ Ngai nĩ atũgomanĩrie haha njĩtĩkĩriai twarie kiugo kĩa ndagĩka cigana ndakinya harĩa mũndũ wa Ngai anjĩra atĩ nĩ ũkwaria kiugo kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ na tondũ Ngai nĩ endire ũguo rĩ nĩtuo tũgũgĩka niĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani harĩa twamenyanire na Karangũ rwĩmbo ndainĩte mĩaka ta 17 karwĩmbo kenda mwathi twĩkĩre mawĩko macio wekaga tene nĩguo wathiaga maya mahinda matarania na nĩ tũine mwathi twĩkĩre mawĩko macio wekaga tene matukũ maya mahinda matarania na he rwĩngĩ ndarutĩte 2015 wĩragwo nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩre na mwathani nĩ ndacokire ngĩthiĩ gwa Kameme ngĩgĩa na tũbarĩa ndamĩmerekagia ĩtagwo kwĩbanga yaragia ũhoro wa mĩciĩ na ndĩ mũtungatĩri kũrĩa kanitha wa CCI Dandora hamwe na mũtungatĩri Kefas na nĩ njũĩ nĩ mũrata wa mũciĩ nĩ mũrata wa Karangũ na tũraigua twĩna thirĩ mũno na kĩi ndĩmwĩre wĩra ũrĩa Karangũ aruta bũrũri ũyũ na andũ arĩa monaga mũndũ atua kwarahũka makarahũka Ngai aratũma matũme mwathani arogocwo rĩrĩa mũthuri ũrĩa athĩnĩkagĩra kĩrĩa-inĩ rĩrĩa Karangũ twacemanagia gwa Pastor Charles kũrĩa Beyond Barriers magũtirĩ mũndũ warũgamagia mũtĩ nĩgetha ahũre mũndũ wa Ngai mwathani arogocwo no hĩndĩ ĩrĩa Ngai ambararia andũ ake andũ makamũnyitanĩra ũguo makamũhũra na nĩkĩo ũraigua gũkĩgĩa mĩrimũ ya stress mwathani arogocwo ndungata cia Ngai yakwa ciĩna ruo mũingĩ mũno mwathani arogocwo ndungata cia Ngai igakorwo itirĩ na kĩhurũko nĩ ũndũ wa mũndũ ũnyitire mũtĩ ambararĩrie ndungata cia Ngai mĩciĩ itũ rĩu ndĩrĩ na privacy praise the name of the Lord na tũrenda kuuga atĩ wĩra ũrĩa mwega Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa Karangũ no nginya ũrĩkĩrĩrie mwathani arogocwo wĩra ũrĩa mwega Karangũ Ngai witũ ambararĩtie nĩ ũndũ waku nĩ ũraũrĩkia na tũrenda gwĩtĩkanĩria ta andũ a Ngai atĩ mũndũ oima thibitarĩ na ndegũcoka rĩngĩ amen kuoya Nairobi hospital ndĩkwamũkĩra Karangũ rĩngĩ mwathani arogocwo na tũrenda ithuothe matondũ reke ndĩmwĩre mũtungatĩri na mũndũ ũratungata mũingĩ ndonaga andũ a kũmũnyitĩrĩra nĩngwenda gũtwĩta ithuĩ arata mareke itũhoyagĩre Karangũ mwathani arogocwo tũraragia tũkaiga atĩrĩrĩ
andu aria Karangũ arateithia angi ni andu micii yao yohirwo na yohetwo nogo na ngi yohetwo na mithingi miriku muno andu mohetwo ni thina na Karangũ arathie kuregana na magongona mamwe maria Karangũ ararwa namo nigetha ateithie mundu ucio na kwari tiri-ini kwaritio ati andu acio matikarahuka andu acio matikeguna na mundu wa Ngai ni igua mugambo wa Ngai athie nigetha ateithie mucii uria ngoma cia kuikarahuka na ithui guku Apostle John twarahukiire Karangũ gutiri andu meitaga andu akurugama na andu a Ngai mwathani arogoca Karangũ ndirakuhoera Ngai tondu wi murata na mundu uri ari ngoro ya Ngai na thengio muno ni undu wa sister kumunyitirira na family yaku reke itwarahuke papa ituheze ndungu reke tunyite reke andu mambarare nigetha marugame na ndungata cia Ngai iria Ngai arara na tukiuma guku mundu angikoo ni murata wa Karangũ tutige twira mwathani reke mbara iria Karangũ ararwa kana iroho-ini kana iko kana ithete guku tudina natwire na mundu atwe ati nie ningukua murigo wa Karangũ tondu no gukorwo ithu turona murimu wa maguru tondu Karangũ before he started with these things Karangũ arari very sober mundu utarakiria komandi tani mwathani arogoca no turenda kwira Ngai atiriri oya muturia wa Karangũ ndurire bara jitikiria atiriri andu a Ngai jarie na njira nguru muno kiugo githiini wa ibuku ria Numbers 21 thiini wa verse number 6 nginya kenda na andu haha ndina miaka ndi internet yagihana ta yekati na Bible ni tuigite aiko ina Bible yaku hau Madiko maraiga guthoma na githungu no nitugucoka gwitaura. Then the Lord sent fiery serpents among the people, and they beat the people so that many people of Israel died. So the people came to Moses and said, we have sinned because we have spoken against the Lord and against you. Intercede with the Lord that he will remove serpents from us. And Moses interceded for the people. Then the Lord said to Moses, make a fiery serpent and put it on a flagpole. And it shall come about that everyone who is bitten and looks at it will live. So Moses made a bronze serpent and put it on the flagpole, and it came about that if a serpent bit someone and he looked at the bronze serpent, he lived. More than your worship. Githugu kingihana tutaure mandiko maraiga thiini wa ibuku ria Numbers ati ni kuri hindi yakinyire ati ciana cia Isiraeli hihi ni undu wa kuremera ngikana ni undu wa maundu maria mathiite na mbere ndingena tuthome na hau ni undu wa mahinda magikinya handu gukigia na nyoka ciarumaga andu mwathani arogoco Ngai andu makira Musa atiriri tuthondekere nyoka atuthondekere thaithana kuri Ngai atuhe kihonio kia nyamu ici iraturuma na Ngai akira ndungata yake ambararia nyoka ya gicango na uria wothe ukarumwo angigacuthiriria nyoka iyo ni akahona ritwa ria Ngai witu rirogoco na kuguo condition yari atiriri wahutio ndugatukeyoria riu mwathani mbirwo niki riu mwathani ni ngukua riu mwathani gwika atia condition yari urore iguru ritwa ria Ngai rirogoco na ndiramenya ati ni kuri hindi gukaga nyoka cia miturire-ini itu ni kuri hindi biashara citu yumagwo ni kuri hindi miri itu irumagwo ni kuri hindi maundu maria twikaga marumagwo ni kuri hindi gukaga maundu magaturuma na tukaigua ruo no mandiko maraiga ati Ngai akira Musa mere marumwo marore ku iro ucio ngi warumwo ri rore ku na ona riu no tugucuthiriria Ngai na ndikauga atiriri Ngai ri aigire guthondekwo nyoka niki handu ha kindu kingi na ni nyoka yarumana mwathani arogoco koguo ni wega kwaga kurora nyoka iri ararumana urore nyoka iri arahonania mwathani arogoco ni kuri nyoka igirirwo hari iguru na twamirora twaga gutinda na reke inde mwire mundu murume riu tauga ici ngirwo mai sister haha ruo ruria mundu iguaga tumaga mundu arore iguru but Ngai araturi kwaya warumwo tondu warora thi the condition was warora thi ni ugukua ritwa ria Ngai rirogoco ungiarumirwo ni nyoka taru thaa ici no muone nyoka ndore thi nje kurora iguru ni ngukua na ngukua andu manjiroreire riitha ni mukeno koguo tondu nyoka ici ciekuo na hari iguru hena nyoka na nyoka iyo riu thaa ici niwe Kristo uria wambitwo maundu maria twariirio thiini wa mandiko maria makuru mari cionereria kana mari types and shadows makirikanio kiria kieru thiini wa kirikanio kiria kieru Kristo niwe wambirwo muti iguru mwathani arogoco riu nyoka iria turarora ni Kristo uria mwambe muti iguru uria wambirwo muti iguru riria twarumwo ni maundu ma muturire tutiriroraga uria andu maraiga
Tutiroraga uria ruo ruria turaigua. Turiroraga mwathani uria uri iguru ria mathina maria mothe mari kuo. Praise the name of the Lord. Turicũthagĩrĩria Ngai tondu twari kumurora uria kuri ati thaici na nitwithumu wa nyoka nikuraga uraga. Mwathani twaro. Ũngĩrumwo nĩ nyoka thaici ũtohwo kana ũtemwo thumu ũcio wambata nĩ wahora. No rĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ maigana ũna mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmũteithia kũrora igũrũ. No nginya ũkorwo wĩna mwĩhoko confident atĩ niĩ ndarora igũrũ nĩ ngũhona. Praise the name of the Lord. No nginya ũkorwo igana kwa igana nĩ wĩhokete Ngai ũrĩa ũracũthĩrĩria. Na ũguo nĩguo niĩ nĩ njũĩ Karangũ tondũ nĩ ngũĩ atĩ nĩ njũĩ nĩ wĩhokete Ngai. Ndĩramakaga mũno Karangũ andũ merutĩire mũno gũkũrĩhĩra thibitari. Andũ makaigua tũhe bill tũrĩhe. Ũraiga atĩrĩrĩ he mũtumia bill etagwo Wakayore. Niĩ nĩ ndĩramakire mũno. Araiga mũndũ ũcio atũmĩrwo mbeca irĩ. Mũndũ ũyũ nĩ wĩra wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ wĩna ũtarĩ na Ngai ũngiuga hĩndĩ ya ibataro rĩake tũhe mũndũ ũngĩ mbeca. Mwathani arogocwo. Ũcio no nginya ĩkorwo wĩ Ngai na Apostle John. Rekei tũcũthĩrĩrie Ngai. Nĩ ndaigua andũ aingĩ andũ nĩ marathiĩ. No rekei tũcũthĩrĩrie Ngai maũndũ maritũ. Rekei tũgĩe na confidence na Ngai. Karangũ Ngai ũrĩa wakũrutire kĩrĩa-inĩ tũkĩgiĩka tũgĩthĩnĩka. Ngai ũrĩa wakuoire hĩndĩ ĩrĩa kĩsi yaku yambĩrĩria andũ matakwĩ mũcũthĩrĩrie we. Andũ aitũ rĩrĩa biacara cirarema rĩrĩa wĩindi witũ ũkinyire handũ woerwo yani maũndũ mathũka pastor mũndũ. Rekei tũroreka. Rekei tũtige kũmenya ũrĩa andũ maraiga. Rekei tũtige gũcũthĩrĩria tondũ twacũthĩrĩria twarora thĩ. Maũndũ marĩa me erocio maũndũ maya methĩ nĩ magũtũnina. Maũndũ maya nĩ peti. Nĩ kũrĩ na Ngai woyanaga rĩu. Nĩ kũrĩ na Ngai ũhonanagia. Ona ũrũmĩtwo Ngai agakũhonera. Stefano rĩ rĩrĩa ahũrirwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Stefano hĩndĩ ĩrĩa ahũrirwo na akĩona mbara nĩ cingĩhire mũno. Na akĩona andũ nĩ mamũkĩrĩire mũno. Na akĩona rĩu nĩ kũragwo aroragwo. Arorire igũrũ. Mwathani arogocwo. Andũ mamũhũrĩte na mahiga. Na ndĩrenda gũkwĩra ona niĩ korwo ningĩ ndarĩ hau Stefano. Hunjĩtie ndĩihũirie na roho ndiĩkĩte ũru. Hũrwo nĩ andũ mbara ya mahiga. Mbara ĩkĩrĩte mbara ya mwĩrĩ. Mũndũ ũcio atigĩtie hanini mũno. Akiweka. Mũndũ wa Ngai ndungata ya Ngai ndaigana kuona ũrĩa andũ maramũhũra. Ndaigana kuona mahiga marĩa ahũrĩtwo. In fact nĩ makagio nĩ wĩtĩkio wa Stefano. Arũgamire akĩra Mwathani. Ndũkamatarĩre mehia. Karangũ ĩra Mwathani. Andũ arĩa mateng'eretie na mateng'eretie mĩoyo. Andũ arĩa mahũrĩte biacara citũ. Andũ arĩa marũĩte na wĩini witũ. Andũ arĩa marũĩte na maũndũ marĩa twĩkaga. Reke tũtigane nao. Reke twĩre Ngai Mwathani tũteithie. Na maandĩko maraiga rĩrĩa arorire igũrũ agĩcũthĩrĩria akĩona igũrũ rĩahingũka. Mwathani arogocwo. Karangũ tũcũthĩrĩrie Ngai. Andũ aitũ rekei tũcũthĩrĩrie Ngai igũrũ ritũ rĩhingũke. Tũtirabatara maũndũ maingĩ. Tũrabatara wa mũraya witũ igũrũ rĩhingũke. Tũtirabatara maũndũ maingĩ. Igũrũ ritũ rĩa wĩini rĩhingũke. Igũrũ ritũ rĩa mawĩra maitũ rĩhingũke. Twacũthĩrĩria Ngai. Nĩ kũrĩ na ihinda tũgũkinya na tuge tũtirarora njĩra. Nĩ kũrĩ ihinda rĩgũkinya tuge tũtirarora kĩnyoka kũrĩa tũratũrũma rĩngĩ. Tũcũthĩrĩrie. Tũcũthĩrĩrie. Nĩ gũtĩka mũno nĩ kwa mahinda macio na ndikwenda gũthiĩ na no tũngĩaga kũnyita maũndũ. Nĩ tuge atĩrĩrĩ atĩ no confidence ya twĩna ona mũno. Tondũ Mwathani nĩwe nyoka ĩrĩa yambĩtwo mũtharaba igũrũ. Mwathani nĩwe nyoka itũ ya gĩcango. Mwathani nĩwe tũtekũrora ruo rũrĩa tũraigua. Tũtekũrora mathĩna marĩa matũrigicĩirie. Tũmũcũthĩrĩrie na nĩgetha tũhonoke. Mwathani twarogocwo. Tũinamie maitho maitũ na maũthiũ maitũ. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya. Aya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno. Aya nĩ kũmenya ndĩ nawe Ngai wĩ mũndũ wĩrĩri. Tuge igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya. Nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno. Nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Wenda wenda gĩkorwo nini mũno ĩmwe wĩre Mwathani ririkana wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ ndungata yaku. Mwathani ririkana Karangũ
na nä tå ragåcokeria ngatho tondå nä å må rehire gå kå na rä u tå mwathani å kå mwathani oya ndagä ĩmwe tondå wä må rata wake ona arä a maratå rå mä rä ra oya ndagä ĩmwe wä re Ngai thengio nä å ndå wa ndungata yaku nä å må honirie na nä å mwä kire wega mwathani nä wä kä te maå ndå mega må tå rä re-inä wake nä å må tongetie na maå ndå ma na thä-inä mwathani ona mwä rä wake ndå kå nyarirwo thä-inä wa rä twa rä a Jesu nä ingĩenda njigue må ndå akira Ngai-inä wega nä å ndå wa ngwatanä ro teno rä rä a rä ngä tå rathiaga thibitarä rä ngä tå rakoraga ä kä rä two cindano mä kiha rä ngä tå rakoraga hinyä rä rä kä te no å må thä twä nja-inä ä no tå kä ra Ngai nä wega angä korwo wä mũrata kũna wa karangũ ĩra mwathani ũrogocwo nĩ ũndũ wa ũrĩa ũreka mũririkanĩre mũciĩ wake mwathani mũririkanĩre ciana ciake wĩra ũyũ arutaga mwathani nĩ ũkagĩa umithio mwathani reke itũhoe rĩtũ ihoya rĩa gwĩtĩkanĩra nĩ tũrenda gũgũtĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai nĩ ũndũ wa gĩikaro ta gĩkĩ mwathani rĩrĩa rĩngĩ tũratũnganaga thibitarĩ rĩrĩa rĩngĩ mwathani tũrakoraga karangũ ona ena cindano mwathani rĩngĩ mwathani tũrakoraga orĩtwo mwathani mwĩrĩ wake wĩ mũhinyĩrĩrĩku no ũmũthĩ arĩ haha aikarĩte haha mwathani nĩ ũndũ nĩ ũguo horire ima thibitarĩ kũrĩ na ũndũ tũrenda kuga atĩ mwathani karangũ ti wa thibitarĩ atĩ mũrimũ ũcio ũngĩenda kwĩta na marĩtwa ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre wake mwathani cũthĩrĩria wone wĩra ũrĩa mwĩtĩire kũngĩkorwo gwĩ thũ yarahũkĩte kũngĩkorwo gwĩ thũ yumĩte o kũrĩa ngiuma na nĩgetha mwathani ĩthũkangie wĩra ũrĩa arutĩte tũrenda kũmĩkanĩria haha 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 mwathani tũrĩa aratakarago twanyitana moko ũmũthĩ mwathani twanyitana ihoya-inĩ twarũgamia health ya no ũkorwo ndarĩ ona andũ mekũmũ-intercede no mũthĩ tondũ twĩ haha mwathani andũ mwathani marũgamire makĩhoya nĩ ũndũ wa Dorcas mũndũ ũrĩa watũraga humbaga ciana cia ndigwa nguo mũndũ ũrĩa warũgamagia andũ arĩa matangĩhota gwĩtetera mwathani mahoya ũkĩriũkia mwĩrĩ wake no ũkĩmũhe muoyo rĩngĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa karangũ mwathani twĩ haha tũkĩmũhoera oya mbara ciake ũcirũe mwathani na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũrĩrũaga na karangũ reke arũe nawe direct mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũkwenda gũkũhoya mwathani mũhonie mũrimũ o wothe mwathani tũrenda gũkanja rĩtwa o rĩothe rĩa mĩrimũ reke ndungata yaku ĩkũrutĩra wĩra ĩkũrutĩre no camba mwathani ĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ mũrorere ciana mwathani twakũhoya maica maraihu ma karangũ nĩ tũkaiguaga ona arĩ mũthuri mũkũrũ nĩ akarutaga wĩra waku mwathani mũririkanĩre mũciĩ wake mũririkanĩre andũ ao mwathani mũrathime mwathani mwathani ugaga atĩ nĩ tũhoyagĩra roho waku nĩ atũhoyagĩra mwathani reke roho waku amũrĩragĩre mwathani kũrĩa arahũrwo mbara atangĩhota gũcitaũka reke ũmũrũagĩre nĩ twanyiha nĩ ũndũ wa gũtũtua arata ake mwathani ũrotũteithia mwathani gũtũra na ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na tondũ nĩ tũkire tũkiuma haha mwathani ũrothiĩ na ithuĩ ũrotũrathima mũndũ na njĩra yake tondũ wĩ mwega na wĩ mũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahandacokia ngatho na rĩtwa rĩa mũrathima Muhorire ngĩrũhĩ wega guoya ngoko gwa kĩrathimo uge arathimwo ũyũ mũtungatĩri arathimwo na atũrio ona kĩ atoke nĩguo arĩtũrĩa thank you nĩtwakena mũno nĩatũhe kiugo kĩega na kiugo gĩa bata na nĩma nĩatũhokithĩria ũhoro wa kwĩhoka Ngai na kũmwĩra na kũmwĩrĩgĩrĩra thank you no tũthiĩte mũno ndienda kũte mahinda na hanini ndienda gũtenyera nĩgetha andũ makĩmenyane na tũkĩgeithanie na kũrĩa andũ angĩ marĩ o njĩra maroka na angĩ maroria na thimũ no nĩ kwenda tũtathiĩte mũno kana tũtakĩte ũndũ ũcio ũngĩ wothe njĩtĩkĩrio karangũ tondũ njũĩ maũndũ mangĩ ndwendete no nĩ ngũmĩka tondũ nĩ heirwo hinya nĩ atungatĩri na manjĩrĩria ndũgame haha nĩgetha ngorwo ngĩtabania igongona rĩa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgũro rwa maguta matungatĩri cinathia me gũkũ baba witũ hezeho njĩtĩkĩrio tu tondũ mũthuri ũyũ kuma rĩrĩa akomire thibitarĩ ndarĩ acoka mũciĩ ũrĩngĩ nĩ mũtiraia na mũthuri ũyũ nĩ ũracoka nĩ ũraumagaraga nĩ tũratwara twakĩaga twethera mũgate kana gũkĩra thukuru na tũmarũ tũingĩ arokaga harĩa ngĩti-inĩ na kamũgate kana gegwĩtwo Esa nĩ gũkaratĩra kũhingũra ngĩti na tondũ ndarĩgĩte ona ti ũguo tondũ nĩoka mũciĩ tũhoete ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhota gwĩka na rũciũ akaroka kuma gũthiĩ gũthũkũma kana ti ũhoro wa ma rĩu no korwo wiki ĩno tũmũhe wiki ĩno ĩroka ahorere acokere nĩgetha ndawa iria araheo tondũ mũrimũ ũrĩa ararwarĩte ndawa iria araheo cia kwenda gũkoma tu kũhorera rĩu nĩgetha ahorere rĩ na ciana ici itikona baba wota hatarĩ ũndũ arahana rĩ tũhote kũheana namba yake harĩa
tondu kwina arata aingi na kuria nimekwenda guka thibitari umuthi Apostle Job Mwira na nimekuhuraga thimu kila tumenire twauma moria ati gwika ati na tumathe hiyo citu ndambere hiyo cianyu ni iromanire na karango kuria iruka muthani agoco na ndabaco kire kigo kega tondu ongetha mathino aibu na nimehunguritie aibu 42 kata nikamuco pio aibu aleke magani mwake mothe na bara ciake aibu 42 kamuhari ka ile bani karuga tiriri thutha ucio ario na anyina na aria mari arata ake mbere eo nanyita arata agire mutia arata andå arä a matå rä tuboiti kä ndå githä ti arata karangu nä wacio bibilia randia magä å ka kå må cerera na makä rä anä ra nake o kå må ci gwake tå kire tå rä arata tå rä anä ra nake na tå nyuranä nake mwathani agocå na warora hana ona kä nyuanä ri na mä gate ä yo kaja kuhana kwa mwathani wahena mä gate tiguo rä u twaheo mä gate na twarä anä ra twanyuane haya marä ke gwä ka å guo rä gå ti å ndå å ngä marä ke kå rä anä ra kå nyuanä rä makiuga atä na makä må horeria ta cigo icio tå raria haha na makä må mä rä ria kacuki wathoma haha nä å ndå wa mathä na mothe marä a mwathani amå rehereirie tå tingä kä rä kå meria karango tå rå gamire akiuga ngari haha tå må mä ria akorwo nä tå kå mä ndathimä ra ndå ngä mä rä må ndå agä thimä ra tondå sawa no tå ramå mä rä tondå narä sa marä ke kå må mä rä ria rä na marä kå rä anä ra rä o må ndå akä må he mbeca kaigua ena haya nä kä ndå nä gä nä kä ndå o må ndå akä må he mbeca ti andå O mundu. naiba o må ndå kamå ra ona nä wahana mbeca tå ngä anä ra må rå warä na må nyuanä ra coke uge å guo Ona Wairungu we. onathiä makä må he mbeca na gä cå hä gä a thahabu mwathani agocå no bibilia rä akå riuga atä rä makä må he iheo So tutire. ciao mwathani agocå no ä no nä ario wega tondå nä iheo marehe mahå nä ihe nä mbe nä mbeca rä u arata aitå nä hinda na gå tungatä ra må thuri å witå ogå itå karangå tondå tå kire kå må horeria tuä ke namba yake harä njoä nä nä agå tå pinä ra na nä twarä a na nä twanyua exactly rä u nä tå ruta mbeca ci nä ketha må thuri å aurå kä te å guo rä ahote gå kä horera hau na ngai tå rä a kå må rangä rä haga hau na tå magara tå tikarå tä iheo citå tå kire tå magara tå thiä tå må hoe mwathani agocå må ndå å kå ruta mbeca ekå ruta å rä a ngai anä å rä a ngai athanire atä må ndå athi kå ra må rwaru akä heo na mbia ranyita ikomå meria tå coke tumä re å guo nä mbeca na harä ri mbeca Pini namba. Pini namba hau. Tuhana tuwe tuo. Haya 0728 ana nyoma kwa kone jone mo ihao sha shiri mo ine 0728 238 170 jokere 0728 238 170 tondu andu aria akå rå taithie na baba itå hece tå tihi wa kå nyita maå ndå na ihenya ke njokere rĩngĩ pole nä no nä ndäkaga 0728 238 170 nä ndå nginya andå nä hä ndä manjä gå tå Na nä agå tå ma mbeca na nä agå tå ma mbeca mpesa iria ciarä tio nä kä rä kanä ni nä nä biria ya horo cio aibote tu gå ti mahåa mwathani agocå githä ti hena hau nanga tå ngä korwo twahä tia githä nake naratuä ka å teithio kå rä andå aingä må no matarä na hinya makä ria må no ona ithuä na aratake tarå andå aya nä arataka rangu ame online na nä njå nä merirä muno ihinda nä rä akinya he må ndå å rä a rutä ra mwä ra thibitarä na ithuä nä twä rutä re tå rå gamä re må ciå wake na kä ndå kä ingä rä ro na ciana ciake ingä rä ti hega hau mweka å guo takwa må gå tå ma mbeca na nä arire na karia thengio nä tå thiä te wega rä u ngwendaga tå menyane na mbere tamenyanä te ngwendaga karangå arä ahoreirio hau ithanåko nä kå rå gama kana kå rå gama atå geithie atå nginya hau makinyanä tuku marä a aå comoke thibitarä gå tå rå roga thibitarä no bicio tigä guo roga thibitarä nä gå tina å kä igua na higo mono kä goma hä ndä no kamo cio wä iguara ho akå renda kå rä a kå rä a ngima gä na cawaci rä u tå igå nginya hau kinyä te rä rå hatå ramå iria ä tihaga hau kana aigue arenda kå rä a kä atå me Joel nä kamagä ra soni ategä ra harä a thengio karogani Amraiko, karango, Ikairungu. Baba.
ndamugeithia thĩinĩ wa mwathani mũreka mũkũngeithĩka wega athani twarogocwo Unageithia. Sare. Bwana asifiwe. Asanteni sana. Najuge ukame kaheti. Kuna kumchokaria ngatho muno. Nyihite muno. Na Ngai uria uroraga ngoro ni uri ngoro yakwa ati ni ngenu. Njuge ni mwahota ngoro yakwa. Njĩtagwo Karango wa Mũraya na gũkũ nĩ kwa nyina wa Mũraya. Ũnjĩraga njikare kuo hĩndĩ ĩrĩa itarĩ wĩra. Na ngũgĩkumia Ngai wa igũrũ mũno nĩ tondũ wa ũguo mũkire. Koretwo ciĩ wiki igĩrĩ cia mathĩna maingĩ mũno. Na nĩtakĩenda wiki ithatũ baba ndambĩrĩirio ũguo tarĩ harĩ kaũndũ kamwe ngaiguaga gwĩthũa magũrũ gwĩthũa ndethũa harĩa ndethũa akauma kĩronda maracoka marahĩtia mũno makĩambĩrĩria kũimba no wiki ya gatatũ itarĩ ndekĩra iratũ wega tondũ ndĩrekĩraga tũrũmba twĩho tũnini o ndaingĩra handũ igongona-inĩ ngiuma ũguo ndĩroria ndiuma rĩ thiĩ ndĩcirute. Ikoretwo kũrĩ ihinda iritũ ona ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ anjiguĩrĩire tha amakai Ngai no watha nyingĩ Ngai no watha nyingĩ anjiguĩrĩire tha na ona mĩrimũ ĩyo ĩrĩa ĩtamarĩtwo marĩa mothe ĩreĩra niĩ ndirenda kũmĩgweta tondũ gwitũ tũtirĩ twamĩgweta na niĩ ndirĩ ndamĩigua. Advantage ya mũrimũ ta ũcio nĩ atĩ ndagĩtarĩ nĩ oragia history kwanyu nĩ kũrĩ kwagĩa mũndũ mũrwaru ũguo na niĩ tondũ na rĩu nĩ ngĩrĩ mũgima thĩinĩ wa famĩlĩ itũ no hote kuga ndirĩ ndaigua mũrimũ ũrĩkũ nĩ kuonania Ngai ndangĩkorwo athũire rĩu akinyĩtie rũmena rwakwa harĩ we atĩ famĩlĩ-inĩ itũ nĩwe atĩ nĩ ningĩ wambĩrĩria Ngai ndangĩtĩkĩra. Oguo nĩ ndĩramenya no rũhuho rũrahĩtũka na nĩ rũhĩtũkĩte. Nĩ nyonetio wendo mũnene mũno nĩ arata nĩ mũhotete na wendo wanyu na ndĩramũcokeria ngatho nginya on behalf ya andũ acio angĩ. Ũma nĩ atĩ nĩ tũngiumĩrire hau thibitarĩ wa Nairobi Hospital na twauma andũ mathiĩ na njĩra ciao no mane mwĩtĩkĩrire kũnginyia mũciĩ. Ngai aromũrathima. Amen. Niĩ mangũmũhoera mũtikanarware. Mũhoera mũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ. Na mũrata ta ũyũ wakwa gwĩtwo Irũngũ araire agĩũka kuma Mombatha. Nĩũkuona mũndũ ũcio ngĩkorwo mũndũ nĩ akũigua wĩ mũrwaru akarara barabara agĩũka nĩgetha tuoke akuone nĩ wendo mũnene mũno. Ndĩkwenda gũcokeria nginya mũrata wakwa wa magegania mũno mũthuri mũrata wakwa ũrĩhire mbiru ya thibitarĩ yothe. Niĩ ndiũĩ ndiamenyaga atĩ Ngai nĩ onaga no niĩ kũigua nĩ njũĩ nĩ aiguaga no kuona ndĩramenyaga nĩ ekaga atĩa kũigua nĩ aiguaga tondũ niĩ ndanamũthaitha ngamwĩra Ngai ndĩrenda ũnjĩkĩre ona ũndeithĩrie ng'ania na akandeithĩria no niĩ ndiroĩ kuona nĩ onaga no rĩu nĩ ndauma na wĩtĩkio mũiganu atĩ Ngai witũ nĩ onaga no na tondũ nĩ arona wĩrutĩri wanyu Ngai arotũra amenyereire mĩoyo yanyu. Hata ciugo icio twarĩrio nĩ our dad Ndũng'ũ mĩeke ya gũkua rĩ nĩ yũkaga kaingĩ mũno. Andũ arĩa matatwendete arĩa marakaragio nĩ ithuoro ũguo agakuona na mana ndakũĩ ajĩ na mũnjĩtĩkĩrie njĩre andũ na ndĩmwĩre ona inyuĩ twĩ haha tũkanendere mũndũ ũyũ tondũ na angĩkua ndũrĩ na kĩguni
Ekana itiguo. Nilikuwa ni ma. Point number 2. Mwathani atuiguire tha tu atuhonie. Tondu mĩrimũ nĩ tũrarwara nĩ tondũ nĩ twakirĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno. Tũgĩkirĩrĩria maruo tondũ twathomire handũ handĩkĩtwo reke tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu. Kũmenywo nĩ andũ kĩ? Na ithuĩ tũgĩkirĩrĩria. No rĩu nani nĩ ngwenda kuongerera hau Paulo augĩte atĩ tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu. Nĩ ngwenda kũmwĩra ũũ, ona ũgĩtũmaga gũkirĩrĩria gwaku kũmenywo nĩ andũ othe. Na ũkĩraga Ngai mathĩna maku. Etha mũndũ ũrĩraga. Etha mũndũ ũrĩceaga nake. Ũkamwĩra na rĩu harĩ ũndũ ũngĩteire hinya. Tondũ rĩmwe kũremwo nĩ kwaria na kũrigwo ũkwaria wĩre na nũ ũrera. Nĩkuo gũkũ kũratũma maũndũ maka-accumulate ũgekora nĩ ũrwarire na ndwarĩ ũrware. Ngai witũ aromũhitha. Amen. Na tondũ tũraikara thĩinĩ wa generation njũru ĩtarĩ na tha na mĩoyo yaku, andũ matarĩ na tha. Ngai witũ ma niĩ ndahoya nyuĩ na arĩa othe maratwĩrorera, Ngai aromũhitha ciana citũ. Ngai aromũhitha. Na njuge rĩa mũico Ngai aromũhitha. Ona kwenda kwĩhoya. Mũnjĩtĩkĩrie njuge ciugo ici. Angĩkorwo no nginya warie ndeto cia mũndũ, ethaga namba yake ũkamũhũrĩra ũkamwĩra. Tondũ nĩ cioneki nyingĩ mũno cigũikũrũka kaburi. Nĩ tondũ wa mũndũ wokeria atarĩ na tha. Akeria ndeto cia mũndũ. Na akorwo ngoro ya mũndũ ũcio ndĩarĩ ĩrĩa ĩhũndaga mũno. Ĩkana itiguo. Ngai arohitha njata cianyu. Tondũ inyuothe mwĩna njata, Ngai akĩhitha yakwa arohitha cianyu. Na hithe bamĩrĩ ici citũ. Na hithe ciana citũ. Ona kũmũcokeria ngatho mũno. Ona arata akwa arĩa othe mahoeire. Ndirarĩ handũ hega. No Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha. Amen. Mũhoyagĩre tu endwa Ngai. Ona niĩ nginya ndanakinya handũ ngera Ngai. Mwathani tondũ nĩ ũĩ. Ũndũ ũyũ njĩkaga Mwathani tondũ nĩ ũĩ. Ndiwĩkaga nĩgetha ndĩtongie. Ona yũngiona nĩ wega Mwathani weherie harĩ niĩ. Ndanamwĩra ũguo. Na rĩrĩa ndamwĩra ũguo gũkaritũha mũno. Rĩu nĩrĩo hũragĩrwo thimũ maita ngiri. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo njiguaga ndĩna case ĩtangĩhota ndare nyingĩre nyũmba ĩno. Ngaingĩra gũkũ thaa 10. Barabara ĩno nĩ njũĩ. Tũhoyagĩre. Nĩ ndamũthaitha rĩngĩ ma. Tũhoyagĩre. Na mũno mũno mũhoere Ngai. Apostle Kim, thaithĩrai Ngai. Tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Anjiguĩre tha tondũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ nĩ anjiguĩrĩire, athiĩ na mbere na kũnjiguĩra. Ngai wa muoya mũrathime. Ngai wa muoya mũtũrie. Akisha. Ngai arotũra amũhithĩte. Bamĩrĩ yakwa ĩ haha. Rĩrĩa chance yonekaga gũkuonania ũgoka ũteithĩre. My girlfriend. Right. Yeah, my sweetheart. Endo ũramenya nĩ kũrarĩ kũritũ. Kĩrona akĩrĩra. It wasn't easy. Gũtirarĩ kũhũthũ. No Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha. Na njũĩ ona arĩa mathũire. Tondũ wa mũirĩtu ũyũ na twana twĩ harĩa twĩnyendete. Kaba mũnjonore na mũtikanjonorithagie. Tondũ mwanjonorithia onao nĩ monaga. Rĩmwe nĩ ngoraga me haha othe.
kabarĩre arĩa tene ĩrĩa thikũ ici nĩ rĩũru kuma nĩ ngoraga othe me haha kĩũria rĩu maũyũ rĩu nĩ kĩũragia baba witũ agũthaitha ma ona we ũthũire tondũ wa mũtumia ũyũ tondũ ndarĩ ũru na mũndũ na twana tũrĩa twĩnyendete tiganai na ithuĩ ĩkanai tiguo Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Ngai wa moyo mũrathime mũno. Ũguni ikoria rĩ. Thank you mũtũre mũno mũrarutirwo. Mũtakiwe na hinya. Mũtakiwe na hinya. Bas, thank you. Kana ndo maruga tucoke namba. Ndona comment. Andigaria akiaragia. Inyo murugaria namba ya cokerwo 0728 238 170. Nepine to hauve umerore matunda make. Na karamuha murata waku wetagwo Elizabeth. Elizabeth ya gutumira ngiri 3 kirimu yako. Wale kwa nile igwe jakia awale kama kinga mtuona kelazimu thank you ndio no to wothi tukemwaile oshito no to wothi tukemurathima tondu ana agima brosha ndugirure tondu gutuku muno na ndirona nginya kwina andu meterirwo kamemere magunduka ndirenda tumenyane o mundu akwenda ikemo tukwenditagwo tagwo ngania oguo umutho tikuga ndi muhonoku niguo ndakohonoka No Frank. No akigwa roho wako niko nakuhonoka ni ati bara no tu bas kukurikio haha haha mundu akarwa matugale tole yake ndoletagwo nometako roho habe no akorwa habe ko ndimata hapa habitega ite haga ndio ndikoberia haha ndikoberia ni haga ro mama sisi Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitaka nikate Andrews online katika bao. Karako is a very good friend of ours. Show him the mzuri wako. Now we are here to thank God together. Tukashukuru. Kwa hiyo makura tukizana wewe ili tumepawa because we support what you do. Thank you. Muziki bora wewe. Praise the Lord. Amen. Nitaka uronda wangu wa Yesu ni Mungu na nimekutana na Pastor Rusika na Pastor Kinga na tupende ya Pastor Kalo hali yake. Katoro hapo tuko tunarudi ile haya tuna investor. Kogi. Ukanya ngoko na tumana go na kile ali. Ekra flash. Mundu wa pego mulekio. Mundu ndakio ndeke hapo. Nyugo ando mate wewe shiro washimeni. Ako. Yo. Mwana ni aroso. Bwana Yesu asifiwe. Na murata wa Karago. Na murata ndio wada masphere kwa sababu chairman wake. Ni very close brother to me. Kwa sana kwa Sunday ya Karago hadi tutapita nake. Na kigio ni kuguru muno. Kajale mutware hospitali. Ngumwira nitororabugia abinu ya kome. Tukigira muno tukubona fatigue. Na Karago akiinuka. Then Monday ndio walidirie huko na before Monday yo ndio tunaona mtwari tena kwa hospitali. Tulifikiria koro kwa kene huko ndio kwa muda tukoshokia kama kule Ngai tunaona mkete wega. Na kutire ndege tukosoka na kuwa rari. Unako kiembere tutodia kule agere tutodia. Nika kwa mbele. Right. Kwa Monday tunaona kule agere tutodia kule. Akulia kumogo. Ndio unaona agere matiga kuingira gede. Gede hizo matiga sawa. Gede ndio tuli na bela kulia. Na makodo Lego kota murata wa Karago na murata wa family na ndacho kiagaro ndio mwakiria gwikaega na mbere iko sawa ndio muradi mutikimone ro wega tumatu wale nikole akora kwa ndama no mwaitwe mundu afata muno alimio muranegana ati gol muga mundu akamera kuhireri mundu akamera ithire mutiguru riu ndu Tamere. Riu nyomo kwa ni nyomo kwa ni ra na hega
Haya, tuna mutumia sijageithania. Ndukigeithania naye haku. Unagetha naye augire we muthuri wake ucio au mwana muthuri wakwa. Na wewe uga muthuri tumia hapa ukaiteni. Kama. Mwathani anakoshwo. Amen. Nataka kana sana. Chairman. My sweetheart. Ya kwetia nikoge muthuri kana gogo. Ngende na bi. Ya wapi ndio ushokeria kaitaka. For you my brother. Baada ya tufahamu na dakani. Usia mume na kitu kwa leo tokea. Hata wako walisha mwisho. Kwa guy. Yes. And I have my friends to the family. Asante. Leo mtiki mwana karo hani. Ndio au gate ole sisi hati yako kaongero na murura. No sisi hati ile ile. Thank you. Roto bodo. Mtiki bodo na ukende ile ndio na kamera kiwike. Mwathani arogoca. Murega. Ndamugeithia murega. Nditagwo wa Kimogo na ndi muini. Karago ni murata wakwa. Tira kana iyo. Tugocagite Ngai nake. Rwimbo na ndugatirire muguni onyiti. Wana nduma yana tumbana. Njira nayo ikagia hinya. Wĩroko naguo ũgathira. Wanĩrĩra na ũrĩa tuoyaga. Wĩtungati cia ũrĩa rĩ muoyo. Na ndarĩ ndĩaga tũtiga. Nĩatũroraga na ritho rĩega. Gatuoya na guoko kwĩ hinya. Njĩra ona ĩngĩritũha. Ithuĩ tũrĩ itungati cia Ngai. Twagwa thĩ nĩatuoyaga na guoko gwake kwa hinya. Amen. Ngai wamwe kũrathime Karangũ na rĩu wĩ mũhonu. Maũndũ maku me sawa. Amen. God bless. Mtiki mwana karo hani. Tuna mutugateri nake. Mwathani Yesu arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Apostle Kimani, nĩhonokete nĩ nyenda Yesu. Karangũ nĩ mũrata witũ mũno na nĩ brother harĩ niĩ. Tũkoragwo nake kĩama kĩmwe tũkoragwo kĩa Adventures. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tuoka kũmuona. No hena ũndũ ngwenda gũkwĩra Karangũ. Mũtĩ wĩna matunda no nginya wĩkĩrio kĩ? Mahiga. Nĩ ihĩ barabara. Hena ihĩ ciragũikĩria mahiga nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mwathani Yesu arogocwo. Ucio aretwo mũũgĩ mũno rĩ. Ngai egocithagia na hiũ iria nduhu agaconorithia kĩ? Iria njũgĩ. Mwathani Yesu arogocwo. Koguo acio maretwa ogĩ mũno Karangũ rĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩhe mwĩhoko tondũ Ngai witũ e hamwe nawe. Na maũndũ marĩa ũraneka nĩmo maingĩ mega. Mwathani Yesu arogocwo. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhũra haro na ndĩgũgũkinyĩra rĩngĩ. Koguo nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Ngai wa mũoyo mũrathima na mwĩka maũndũ. Karangũ nĩ tũrathiĩte barĩ njega. Karo hani gake. Gatuge baba itu ngako tugeithĩtie. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Amen. Niĩ njĩtagwo Gathimiti. Gathimiti. Karangũ ngoragwo followers wa Karangũ. Na nĩ online media. Na harĩa Karangũ athiĩ nĩ thiaga mũno. Nĩgetha woe content. Amenyaga. No nĩ amenya aigua Gathimiti akamenya nĩ Gathimiti. Gathimiti kaseme. Yeah, good. Kana Baba Twins. Mũtikĩora Gathimiti rũhero wega. Nĩ Gathimiti nĩ gũka. Na nĩ mohana Gathimiti. Leko. Aya, tũra mamu itu lake ndika tugeithie. Na nĩ gũkira mũno Ngai. Na nĩko. Amen. Amen. Kama hadi gake. Thank you. Haya tuhara kona. Ya hau. Mwathani arogocwo. Amen. Amadethera gũkabiri mairo na Karangũ nĩ mũrata. Atetao. Gũkabiri mairo. Okay. Kevin. Kevin. Thank you. Kama hadi gake. Maitho. Tuhara gake. Bwana sifiwe. Naitwa Vincent, nafanya kazi na Frank na Karangũ ni client wetu. Barikiwa. Thank you. Kama hadi gake. Bas. Haha.
Mwathani agocwo. Amen. Gĩtagwo Kevo, kana producer Kevo. Tũmanagia media-inĩ. Na TV. Karagwo ndĩ producer. Na karagwo Nĩguo. Mwakĩona producer? Mũndũ ũrenda ma producer ũmwe? Maũndũ maku magĩrĩre. Sasa. Kana nĩ producer? Kana baba itona kĩa mũrata wa Karagũ mũno. Jambo ya ndio mwe. Kitabu mwe. Karagũ mũrata na ndio kwa ndio. Ndio sida na nake. Makelele mara bobo ile kwa nyumba ng'ombe. Na kapote hali ya bibi. Wetu na kipo. Hali ya bibi. So sija siosia na tukameko mao mapo. Kama kitu kila buru na hapo. Thegio karohani gake. Mwapigwa nake ndira na manyomba. Era Karagũ kwa kwa mwa mundu wa manyomba ni uriku? Ndira na manyo. Ona ngoro ngithedwa na mundu ucio mũrathime. Karohani gake. Bas. Era Karagũ kwa pamba. Eko pamba. Karagũ. Eko. Ni mwakira thira? Nĩ gũthira thira? Mũtigatĩre. Ikira. Ikira. Andũ kariganĩrie kĩ. Twĩ haha. Mũreka mũthuri ũyũ. Mũno. Othania goco. Njĩtagwo MC Hype Karanja. Na ndĩ mũkenu nĩ gũka gũkũ. Karanja nĩ mũrata. Na colleague. Na brother. Nĩguo. Mũrathimwo mũno. Amen. Mũthiki mũhũre karohani. Good. Haya. Twĩ Frank. Ũrora ũtawa ũcio tondũ ndiramenya. Wĩtwo Frank. Frank rũgama. Mũndũ wa video. Nyĩmbo ciothe cia Karagũ no oya. Kora kĩmũrĩka handũ imũrĩke. Nĩ kũira tukwenda. Jambo. Bwana asifiwe. Amen. Ngetwa Frank Mash. A friend to Karango. Na nimekuja juu ya Karango. Niguo. Yes. Another question. Sorry. Nigeze goitori. Waoria. Ajo tulikigia. Ndona tulikigia rorio. Oje kama Frank. No aga video ciothe cia Karagũ ona citũ no tiwagira nĩ mũndũ wa bata mũno na nĩ tũkũmenya. Ati? Sheirogo. Haya, twena mũrata ũngĩ wa Karagũ mũnene mũno. Ũyũ nake etagwo Irũngũ noe. Ũkora Mombatha, ngari ciothe cia iria na makombo Nairobi, mũndũ wothe Nairobi. Ciana kũrĩ mũndũ ũrĩkũ? Ona mwamwe no ũkokete ũguo okete kana Karagũ akĩragira mũndũ ngari. Sorry ndiũĩ. No kodi. Ndũkĩgeithia. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Irũngũ, ndana kambuni ĩtagwo Serimax Motors, mwena wa Mombatha. Njũkĩte purpose rĩkũ na Karagũ, ndĩ no kũrehe ngari. Mama Mombatha ndĩrokire kuona nĩ my friend mũno na Ngai aro mũrathima na Karagũ ĩ mũhonu. Ndĩkĩra manjũragia nĩkĩ weka gũkũ ndũrathiĩ kuona mũrata ũyũ. Rĩu arandĩkia haha nĩ client yakwa na tũmeranĩte through Karagũ. Ĩya kũrathima mũno. Bas, mũtimũhũrĩrwo wega. Etagwo Irũngũ na kambuni yake ĩtagwo Serimax kũrĩa Mombatha. Nĩ kwendagia ngari ciothe mũndũ ũrenda ngari na ĩtarĩ ya goro ya kuma 20,000 sorry. Ĩna cio. Rĩu nduthi ndendagia nduthi. Thengio kana haha. Joel, ngoma. Mũkorwo harĩa. Iwa no kuthi ndio mwanawete. Kuna kugania kanda-inĩ. Ndigiga na kamba-inĩ kama kũrũgama. Rũgama. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mimi ni Jobai, alimaarufu mũndũ mũrathime. Bwana Nasema naitwa Job Ayub alimaarufu mũndũ mũrathime. Mara nyingi njugaga mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ucio mũrathime na ngĩrumĩka. Karagũ nĩ mũrathime, ona mangĩrũrũngana marĩ aingĩ matingĩmũrũma. Amen. Mari kameme ũmũthĩ hwainĩ, ũguo ndachomoka ũguo. Nadi mĩtambo-inĩ. Karohani gake. Etagwo Ayub Job kana Apostle mũndũ mũrathime. AKA mũkũrinwo kĩrema kĩnene. Amen. Amen. Nitagwo Timo Castro wa Castro Media. Na Karagũ nĩ mũrata. Na mwakĩona Castro Media? Kũrũria rũcio. Karohani gake. Thank you, my brother.
Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Gĩtagwo mũhĩa wa maingĩ. Ndĩ mũi wa mohoro. Kũrĩa nenda-inĩ manjĩtaga Kikuyu Trading News. No ũmũthĩ nĩ ũkĩte kuoya mohoro. Taigua. Nĩkũrũgama na Mr. Wonderful. Brother witũ. Tũkenaga tũrariboti maũndũ make. Ndio karani gake. Moketi othe. Ha tuna our sister haha. Na kile kasuga hivi. Murega. Karibu. Asante. Amen. Hadi bakule. Njĩtagwo Frey Wangari. Na mũthuri nĩ mũrata wakwa. Na ngoragwo ndĩ fan wa Karangũ. Na ndĩ mũrata wa ini. Nĩguo. Yes. Karibu. Mũrathimwo mũno. Karoheri gake. Ni mũrata wa ini. Na nĩ rĩkũrĩ tondũ wa kuona Karangũ. Nĩ family yake. Oh Jesus. Murega. Ngera njĩtagwo Lucy kana Luciana Creative. I'm also a niĩ ona niĩ ngoragwo ndĩ digital content creator. Na Karangũ nĩndĩrakũrĩa wĩra mũno. Rĩrĩa nyumire nyũmba gũka gũkona, I knew in my heart gũka gũtestify atĩ Ngai nĩakũhonetie. Nĩtũkwendete mũno na Amen. Karoheri gake. Aya, mama. Huyo nake gũkũ mũciĩ ũyũ no ũgemetie ũndũ. Nĩ mũndũ nake mũndũ wa bata mũno. Ngeithia niĩ harĩa ũkĩrora hana na ũcoke ũgĩtĩa wĩkaga. Ũhota kũrĩa customer hana na. And I believe I'm gonna do more to that. Karangũ is my friend for many years na family yake. And I've been to the hospital since the admitted. Maybe I got down with the Friday. Okay, maybe I could say it's them just get a day or two of music. Kaya kana ako ile hado toka gukorora. That is on Friday. So kula hagira rukozi. Ugo nikienda for 3 days. Now just to make sure that the ones that I say are not going to follow him. Amen. So in the spirit, there those things that you see, and you're not even aware that you are in the spirit. And I believe my vocabulary the best people is done. Thank you. Ore karani gake. Mundu na nyumba na dekete katani. No mundu wija. Bora mundu. Nada de plata. Tá que eu vou colocar nada. Atende? Não plata que eu vou colocar nada. Ni namba. Le que eu vou colocar. Bora aí. Thank you. Haya, tu haha. Tu haha. Mbona ni wewe? Haya, le tunaona mundu wote Perezu. Perezu, mutukote ni Perezu. Oh, wapi ni mutukote ni? Mutukote. Tukaivie tu hige. Murega. Murega ni. Murega na gatatu. Ina ni njĩtagwo Perezu. Na Karangũ nĩ mũrata wakwa mena mũtumia wake mũno na nĩ ngoretwo ngĩmũhoera mũno na nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũmuona ndona na ndathera Ngai thengi mũno Ngai amũrathime. Haya, karoheri gake bas rudwa mama nuragithani Reke ngeithanĩri haha ngeithania na hau ena indo akuĩte ĩrĩa indo nguĩte itendaga cioneke mitandaoni. Njĩtagwo Ruthu wa mamu na nĩ njũkire kuona Karangũ. Ruthu wa mamu ndio kile kuona Karangũ. Nĩ mũteke mũno Ruthu wa mamu. Ngĩmona karoheri. Ndũngĩhũra Ruthu karoheri gake. Thank you mũno. Alikuwa biega. Kuna mũno mbona kuuliza hau. Tuko twale kile. Ni sawa. Thank you. Aya, tukikora kwa legi. Toro twatu mwenye mundu tanyo buhiko kurani. Ile tuko. Ona ngigire mara ngiryo ha. We ana ya hora. Muhoyo la to hoya ala to hoya ate kuro le dai. Pero ngiryo kama mega. De kona papa ito tulani. Ese. Nora to hoya. Wale to hoya ile tu makare. Ala me gotu bomba tipo. Toro mega tadi dire tena soda. Karibu. Soda. Ngai mwene hinya wothe oire wamenya maitũ Iburahĩmu na Isaaka na Jakubu nĩtuoka ori igithũra yaku mwene hinya nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Mwathani nĩtũkũhoire kĩambĩrĩria kĩa ũndũ ũyũ Mwathani na nĩratũkinyũkithia wega Baba na nĩtwaigua kiugo gĩaku Jehova na nĩtwarĩtie maũndũ maingĩ Mwathani twacokire rĩtwa rĩaku ngatho na twakwambararia rĩtwa rĩaku rĩrotĩo mũno
orogo cio no rokumia mwathani riu undu wothe ukiambiriria baba ni ugia na kirikio mahinda ma gucoka riu gutigana mwathani ni makinya Ngai witũ tũhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ kĩrathimo gĩaku mwathani thabarĩ-inĩ ĩyo tũgũthiĩ barabara-inĩ ici mwathani na mĩtũkĩ ĩrĩa tũrathiĩ nayo mwathani tũhoya ũtũtongoria na ũtũgithia na ũrĩithia waku na ũtũmũranie na maũndũ o mothe mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndarathima barabara ici na mwathani wa mũraya ciana iria igũciũmwo na cirathima ndarathima mũtumia Karagũ ĩno nĩ ya mwathani dawa ya Ngai witũ wega ũmĩne thutha na ũtiri waku maingĩ mũhonia na kũrĩa ũtigarĩte Ngai mwĩkĩre hinya na ngoro yake mwathani ũmĩhumbĩre Ngai witũ thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai ĩrohumbĩra mũciĩ wao marigicĩrie na kũrĩa marathĩnĩka mwathani oro tũmatige gũkorwo magĩthĩnĩka Jehova we nĩwe mwene bema na thahabu na indo ciothe Ngai na nĩithuĩ Ngai witũ nĩ ũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ Ngai mwega na ũndũire waku nĩ gwĩkagĩra Jehova twetiganĩria moko-inĩ maku na igua na bamĩrĩ yakwa nao mĩrathime twĩke wega Jehova tũingĩhĩrie wĩingĩ wa matukũ mwathani ke tũtũũre muoyo Jehova nĩgetha tũgocage na tũrahage wega waku mwathani maandĩko maku maroiga atĩ guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo mwathani nĩ ũraihu wa matukũ nakuo guoko gwaku kwa ũmotho atĩ nĩ gĩtĩo na ũtonga ona ngumo mwathani tũhoya irathimo ici cierĩ mwathani twĩtũrĩre na gĩkeno mwathani twĩtũrĩre na thayũ mwathani tũkũgocere mahinda mothe Jehova twetigania moko-inĩ maku Ngai tũgĩthiĩ twarane hamwe na ithuĩ no twĩke wega Jehova na nĩ wega-inĩ waku Ngai witũ na roho na Jesũ mwathani twana tũcokia ngatho Ngai witũ ũrogocera roho na Jesũ mwathani ũrokumio Ngai witũ na roho na Jesũ mwathani amen naguo wega wa mwathani Jesũ Kristo Ngai rogotana roho mũtheru Rĩu amwe mũrathime na mwĩka maũndũ mega na mũndũ ũgwĩtwo Perezu na rĩu thutha wa mamu mwaka tũkĩhanda indo icio citũ nĩcio mbeca arĩa angĩ moka na thaa ici namba yao ĩpindĩtwo rĩu ĩkai kama kawaida thengiũ na mũgatano ndĩrĩtwo cai nĩ mũingĩ kwĩna cai mũtikaume Frank nĩwacha tukuje chai Frank ndathikire cai